Rucine tukorwo tugicera kaunti ya Murang'a na turi na Mheshimiwa Nduati wa Kariuki niwe Spika wa kaunti ya Murang'a na ndona ciuria nyingi muno aundu mwe na maoni maingi muno matumwo guku studio ni undu wa maundu macio twamuramura ma kaunti ya Murang'a ni no kiuria ndoria ndiuma na maundu maingi no kuria nguragia Murang'a South ri niri igakiruta ũtongoria wa kaunti ya Murang'a no ikorwo ni riu no ikorwo ni 2027 2032 tuthiete uguo no kiuria ni nguragia ndiuma na maundu maingi na riu Mheshimiwa guku studio nigetha tucire maundu matiganite megie ũtongoria wa kaunti ino megie ũteti wa bũrũri megie kĩrĩma-inĩ na andu o wothe mwiroreri ungenda kuigwa kwitukira SMS namba itu ni 22488. Mheshimiwa Nduati wa Kariuki, Spika wa kaunti ya Murang'a, geithika rucine na karibu sana Inoro TV. Muno. Niguo. Asante sana. Karibu sana. Asante. Tereke tukumenya makiria. Na nindaigua kanyoni kakenjira ati we wari mũmbunge wa Makuyu tene. Makuyu ni Murang'a South. Makuyu ni Murang'a South. Na ona kaira aka ndio Murang'a South. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũkwaragia ũhoro ũcio ũrĩ ũtongoria wa Murang'a South nĩ kĩndũ kĩrahutia. Ũndũ ũcio nĩ wa kũhutia ma. Na kwaria marĩ ũguo uga nĩ ma atĩ ũtongoria mũingĩ ũkoretwo ũkiuma Murang'a North. No ningĩ kaira-inĩ gaka rĩ ngwĩre Bwana Kamau rĩ kiria twina bata muno nakio na kiria tukurura muno na ne ngũria andu a Murang'a marore muno ni mũtongoria ũrĩkũ marathura ũhoti wake ũmenyo wake na wĩhoko wake tondu nĩ tũgũka twĩrwo maũndũ maingĩ muno nĩ andũ na nĩ mokĩte magavana na ma MCA no aya ni andu twagiriwe ni kurora muno tondu uthina mbere wa Murang'a kana county oyo the muno imo koini ma governor na MCAs. Yes. Na riu kiria ngenda kwira andu a Murang'a na nyonete athuri marebanga na atumia kuragia andu aciuria kuria andu marenda guthondeka forum ya kuragia andu aciuria niguo mundu wothe urarugama giti kia governor kana kia MCA kana ona kia parliament agathie muingi-ini handu akorio ciuria tondu ria tumenyerete ni ati atongoria aria maretha iti mokaga magatuhe ta mucemanio kiharo magatuhe uhoro no muingi nduragia ciuria ni kuhe uhoro no muingi ndukoria kiuria wira wa muingi ni kuhura ruhi kana ngoro ni amwe no rogi ni mahetwo tubeca makaugiriria no hatiri mundu urugamaga kumuria atiriri maundu macio watwira ri makahoteka atia angikorwo ni warugama giti kia governor kana KMCA wirire andu maundu maigi no riu atiriri no budget ya Murang'a ikorohia na atia tatubagire budget iyo utunie kiharo giki kiande gioroka gutwakira ri mbeca cikauma naku handu ha kwirira andu maundu maingi muno na nduramerera kuria mbeca cikauma aria angi no morio atiriri maundu maya mothe urerera andu ri no rari handu ungerahotire uri niki urekire na makiria andu a parliament tondu reke ngwire Bwana Kamau ni tukoretwo na parliament itamenya wira wayo abunge matimenyaga wira wao tondu riri matwikire ni andu a guteta no ti andu a gutongoria guteta rucine guteta na muno guteta kiharo-ini tikuria cirero-ini ni kurehe ũteti mũingĩ-ini tondu mundu ni eguka akauga atiriri area yakwa nitigitwo na thutha ndiakitwo kina no andu aya nio mahitokagia budget kuria thiini wa bunge kuririra muingi na nio mekire atia
nĩo mahĩtũkirie bunge budget yo na nĩ ũiguĩte ona kĩrĩa kĩndũ gĩmwe gĩthekagia mũno abunge makenegena atĩ nĩ tũkombete mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri na kwani tũkombete mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri na kwani tũkombete mbeca nyingĩ mũno no hĩndĩ ĩrĩa ciakombagwo nĩo mahĩtũkirie mũswada wa gũkomba ciĩkombwo rĩ ciarĩ na mĩbango ĩrĩa ciendagwo cirũgamĩrĩre ciarĩ na wĩra kwetha nĩ kana nĩ SGR kana nĩ Thika Road kana nĩ barabara kana nĩ thitima kana kĩ ciothe ciarĩ ho na nĩkorwo ciandĩkĩtwo rĩu rĩ andũ maruta wĩra mangĩakire mauge atĩrĩrĩ handũ ha gũkomba mbeca ici rĩ nĩ twambe tũtigane na Thika Road kana tũtigane na SGR kana tũtigane na kĩrĩa kĩngĩ no ti yakwo andũ macoke onegena tũrakomba mbeca nyingĩ mũno na hĩndĩ ciakombagwo nĩ mamenyaga kĩrĩa kĩratũma ikombwo nĩ mendaga mũno mĩbango ĩyo ĩkuo kĩrĩa mangĩrarũĩra mbeca ciakombwo rĩ nĩ ciaruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũruta no twĩna kaũndũ kamwe gatũcoketie thutha mũno kĩndũ gĩtagwo ungumania tondũ mbeca igĩkombwo nĩ hakorwo na ungumania cikĩhũthwo nĩ hakorwo na ungumania no bunge itũ ndĩendaga kũigua ũhoro wa ungumania akoragwo wĩ mũũru angĩkorwo wĩkĩtwo nĩ andũ arĩa a mũtaratara wa gĩsiasa wa mwena ũrĩa ũngĩ no mbarĩ yanyu hĩndĩ ĩrĩa ĩkĩte ungumania mũgakira no wekwo nĩ mbarĩ ĩrĩa wekĩrĩa ĩngĩ nĩ mũũru kwoguo rĩ andũ a Kenya nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩciria mũno magĩthura andũ mathure andũ mararora bũrũri atĩ ungumania nĩ mũũru kana ũrekwo nĩ mũrũ wa nyũkwa kana ũrekwo nĩ mũndũ wa kĩama kĩanyu ti atĩ ongorwo ũrekwo nĩ mũndũ wa kĩama kĩanyu mũgakira kana mũkambĩrĩria kũmũthaitĩra aca ũcio nĩ igenyo araigĩrĩrwo ũramenya atĩ mũndũ nĩ kũigĩrwo igenyo ũkorwo wĩ mũũru mĩena yothe ũkorwo wĩ mũũru mĩena yothe no ndũkagĩre woka kwanyu no tiga kwarĩria mũndũ thitangĩtwo na ungumania nĩ ũkorwo na akaunti yake ya bengi nĩ ũkoragwo nayo ũtuĩke nĩ wamwarĩrĩria atĩ nĩ kũigĩrwo aigĩrĩirwo nĩ mũkorwo nake biacara-inĩ ciake ũmenye ũrekaga biacara ciake kwoguo tiga gũthaitĩra mũndũ thĩinĩ wa ungumania atĩ tondũ mwena wanyu kana mũkire tondũ mwena wanyu ungumania nĩ mũũru wa mĩena yothe na no ungumania to ungumania thĩinĩ wa thirikari ĩno nene ona thĩinĩ wa county good no ũbati ũhũranwo naguo biũ tũkorwo tũgĩthura andũ aingĩ Mheshimiwa Nduati na ndikana we nĩ ũracoka gĩtĩ gĩa Spika wa Murang'a twanjie hau reke ngwĩre koragwo bangĩte maica makwa ndarĩ mũbunge wa Makuyu mĩaka 10 10 years MP 10 years MP ĩyo yarĩ mĩiganu 10 years as an MP na in fact atĩ mũndũ agĩrĩirwo gũthiĩ makĩria mĩaka 10 thĩinĩ wa MP gwĩtĩkia wakwa gĩcoka gĩtuĩka chairman wa CDF thĩinĩ wa bũrũri National Managing Committee mĩaka 10 years ndĩroka ndĩratuĩka Spika mĩaka 10 maũndũ maku nĩ 10 rĩu ngwenda gũkinyia hau maũndũ marĩa ngwenda kwarĩrĩria nĩ maũndũ makoniĩ ũthii na mbere wa Murang'a and I'll be very active tigũkira nĩ ngũthiĩ na mbere kwaria ũhoro wa ũthii na mbere wa Murang'a tondũ nĩ mĩbango thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ngoretwo ngĩtongoria maũndũ maingĩ ndarĩ mwambĩrĩria wa kĩama kĩrĩa gĩtagwo KEPSA Kenya Private Sectors Alliance nĩ ngoretwo ndĩ chairman kahinda kanene mũno kinya last year wa kĩama kĩtagwo Kenya National Farmers Federation na nĩ thirũkĩte thĩ mũno maũndũ macio mothe thomete rĩ nĩ ngwandĩka mabuku na nĩ ngũthiĩ na mbere kũmaria
ona itegwetha gĩtĩ gĩa ũthurwo na kĩrĩa kĩrangeni nĩ atĩ nĩ nyonete andũ angĩ Murang'a maugĩte matikwenda itĩ no thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ nĩ megũthomithia athurwo na nĩ mathomithie athurani nĩo marĩthiaga harĩa mbere mathondekete forum ya voters makoria andũ arĩa marathurwo ciũria toguo ndakũria ta twĩre budget yaku thĩinĩ wa county ya kũrĩhiana atĩa haya good we ndũrarũgama na thengio mĩaka 30 mĩaka 10 mũmbunge mĩaka 10 CDF chair na mĩaka 10 speaker wa county ya Murang'a rĩu gwenda tũke haha rĩrĩ gĩthomo gĩkĩ kũrĩ mũikia wa kura kũrĩ mwĩroreri ũratwĩrorera ũrĩa ũgathura president athure governor athure senator athure woman rep athure mũmbunge na athure MCA abatie kũmũria atĩ abatie kwĩyũria atĩ abatie kũrora kĩ agĩthiĩ gũthura hihi ũmwe erĩ atatũ kana othe mandũ acio ndagweta mbere nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa ũrathurwo rĩ akorwo nĩ aramenya kĩrathi gwĩka na ndigũkũhitha ngwĩre atĩ andũ aingĩ marenda gũthurwo itĩ ta cia MCA mũno mararora kĩrĩa mũndũ ekuona akaigua kamũcara ka MCA nĩ kega nĩ makombagĩrwo mbeca cia kũgũra ngari nĩ mathiaga tũthabarĩ akauga handũ hau nĩ hega no nĩ agĩrĩirwo nĩ kũũrio atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma ũthiĩ nĩ kĩĩ nĩ kĩĩ kĩratũma wende gũthiĩ gũtuĩka MCA kana gũtuĩka governor nĩ kĩĩ kĩratũma weke atĩ nĩ mĩbango ĩrĩkũ ĩna meciria-inĩ ya gũteithia county kinya hau akinyĩte rĩ nĩ maũndũ marĩkũ wĩkĩte ma kuonania atĩ nĩ ũkoragwo na bata na county for example angĩkorwo nĩ wenda tuĩka mũtongoria thĩinĩ wa county hĩndĩ ciothe county yathondeka budget nĩ yanagĩrĩra county assembly nĩ yanagĩrĩra kwĩ mũingĩ maheane mawoni mao ũhoro wa budget kana hĩndĩ ĩrĩa kũrathondekwo watho nĩ kĩeha kĩnene mũno Kamau kuona hĩndĩ ciothe twanĩrĩra andũ moke maheane mawoni ma ũhoro wa budget andũ matiũkaga twamera maandĩke na tũkamekĩra thĩinĩ wa website itũ matiandĩkaga matikona shughuli nĩ thirikari yambĩrĩria kũruta wĩra rĩ makambĩrĩria haiya mbeca citũ nĩ irahũthĩrwo ũru na cirahũthĩrwo kũringana na kĩ na ũrĩa budget nĩ ũrĩa mũingĩ arĩa mathire ũrĩa moigire rĩu rĩ angĩkorwo we nĩ wenda gũtuĩka mũtongoria rĩ thĩinĩ wa county rĩ ũroka thĩinĩ wa budget warora mawoni maku ũtuonie ũrĩa mbeca cia county yenda kũhũthĩrwo ũru kana no kũgamba tu kĩu nĩkĩo kĩũria kĩmwe mũndũ angĩũrio acoke mũndũ orio atĩrĩrĩ onokorwo nĩ mũmbunge wathiĩ bunge rĩ nĩ mawatho marĩkũ ũka propose ma gũteithia county na tarĩu kahinda rĩakwa no ndĩmũũrie atĩrĩrĩ nĩ twerirwo atĩ BBI ĩkĩhĩtũka mbeca iria gathiaga thĩinĩ wa county nĩ ikongerwo kuma 15% kĩkatiba tiga watho kĩkatiba kuma 15% ciũke 35% bunge ona rĩu ĩrĩ okuo gũciĩkĩra 35% rĩ ũtirabatara BBI no meke ũguo kana no meke ũguo na rĩu no meke change constitution nĩkĩ kĩgirĩtie nĩkĩ kĩgirĩtie mũtware mũsaada ũcio mbeca iria cioka thĩinĩ wa county cituĩke 35% na twĩna mĩeri ĩngĩ mũgwanja ya kũruta wĩra ũcio mũcoke mũrio atĩrĩrĩ nĩ twaragia ũhoro wa maĩ ta mandakaini na so forth kĩrĩa tugaga ĩyo nĩ natural resource itũ tonga wa kĩmerera na nĩ ngũrehe mũswada thĩinĩ wa bunge oro rĩu ya kuga maĩ damu ciothe ciutahe tũbeca tũnini cigathiĩ county gũteithia andũ mone wĩra
Riu ri no ndu no wari atiriri muswada to uyu ri murekete gutwara niki tondu ona tukiri na andu amaruga maite cia president ni twagire ni kumaragia ciuria na riri tutikehoke muno uhoro wa MOU. MOU is not a legal document. Atento iguana. Ni MOU cigana ciana thondekwo nyingi na iki gutiri uri watwara uri ngigoti ati ni amiruga ningiriri it's not a legal document. Besha ciguka thiini wa county guteithia county na ningukwira uria cingiteithia county ona kuonera anakeito wira ndina mwango ngore thiini wa bunge itu besha icio ri cingioka county ri icio no ikirite ite imwe tureta tondu atongoria itu marenda muno uhoro wa ite no besha icio ni ikirite ite iria makaheo ati twakunyita baru ukahegete kiriku ndakunyita baru ri ugatwegete kiriku okay ite ni njega noticio cina bata muno gukira besha iria cingioka thiini wa county. Good. Taruri tukirugama the chapter igiri ni ndira tutana uma thiini wa county tuhitukie watho ati 15% ya besha iria ciriokaga thiini wa county cihuthirwo guthondeka iganda nyinyi thiini wa wodi ati o wodi yambirie na kiganda yagiko gutie na material yagiko gutie kindu kingi tuma kiganda reke ngwire gutire wodi ita na material gutire ona imwe tondu indo cia guthondekwo ni nyingi muno na ntwathondekire MOU na andu metagwo Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology to County Assembly mayo kama gituthomithia uhoro wa iganda iria cingiambiririo mekete research cingiambiririo o wodi okay riu ri tondu aria marenda ite cia governor ri na aria marenda ite cia MCAs ri ni mauga uria makonera andu wira ri no mateuga makamonera atia ri ino ni njira imwe o wodi ke korona kiganda nongo ni kiganda kinyinyi icio nicio icoka ikanene hea igatuika iganda nene muno ugithoma history ya maburi maria mathiete na mbere maambĩrĩrie tũganda tũnini nĩ twatokire gũtuĩka big industrial projects okay ona ungithoma history ya industrial revolution ĩrĩa yambĩrĩirie England okay nĩguo yambĩrĩirie tũganda tũnini koguo rĩ nĩ twambĩrĩirie rĩu ona tuhũthĩre polytechnic ciĩkuo tũgũthomithia ithomithagia no igathondekaga indo na ndina list nene muno indo iria cingĩkatia cingĩthondekwo nene muno indo iria cingĩthondekwo tagweta imwe ciacio hihi reke ngwate kimwe no iguaga uria kuruta kabiti uria kuruta ithanga kwi maembe maingi muno atari kimera kia maembe ni giukite ukuigua andu makirira oi maembe maitu ndo gitika maraitika tutina kwa kumatwara na netothiete ku Jomo Kenyatta University magatunia machine mathondekire andu makueni ya ko process maembe macio for about 3 million shillings riu kigarta kiu ke kabiti na kiria kigi kuruta ithangari agitwa beer industry ni ya guthondeka juice kana ya kudora maundu maembe macio niguo matwarwo thiini wa kwendio okay good ni nyingi muno kwina chai kwaja kuria rugongo okay macani mekuo sure rimwe njiriga guthi mucemanio oku Murang'a hagioka mundu rendia urahoko macani me pagitini ndarora bagiti yori ngiona macani macio mapakirwo Mombatha
na mokete kwendio kuria gwituga macani na Mombatha gutikuraga macani kura macani no ni kuma pakeiro ni kuma pakeiro kau ni kaundu kanini iratu tene githoma twathondekagirwo iratu ni mabundi makorwo gicagi to industry tuingi twa iratu Tege gwire kaideni gaka ni turahuthira kindu ta 10 billion shillings gwitira tukumana nja Kenya ta imagine korwo mbeca icio cirateithia atumi airatu mena tumacini tunini o handu gicagi-ini job created. Yes, sure. Okay, fertilizer fertilizer na to organic na ndero share mugundo umwe wa muthuri umwe Murang'a ukoragia indo ciake na fertilizer ya gwithondekera na indo cikuraga better makeria ukira iria thondeketwo na fertilizer ino ya kura ya chemical. Okay, ucio ni wathongitwo turere thini wa bunge. Okay, ona tu nyamu ordinary migate riu tauni ta yake nori kana matauni maria mangi Murang'a ri turaruta migate Nairobi nki na no irugirwo ku kaundu kanini migate ine rari o Murang'a yumaga Nairobi handu korwo na tuganda twa guthondeka migate no ku inoka ikurio kana kuruta kiria-ini kana kuruta kangari. There should be several bakeries anduma meke ati na andu mone wira na mbeca icio ciambirie guthiururuka o Murang'a. Okay, o kundu kuu igeteithagia kuu. Yes, marigo riu mathiagwo mutu na ndina he mundu mwe one of the kiria cadres a governor neteithĩtie andu kwambiria guthia mutu wa marigo na anjĩrire ati okay, irigo rĩatuo mutu thogora ũngĩkiriza by 100%. Okay, 100%. Okay, rĩu rĩ macio nĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩkwo thĩinĩ wa kĩrĩa cosmetics, leather, guthondeka uniform. Riu rĩ hena ũndũ ũngĩ nĩ maingĩ no gwatete maũndũ ma 40 magĩte kũhingio nĩkĩ maũndũ magĩte nĩkĩ kwa mĩaka 10 rĩu rĩ ũndũ ihinda rĩaguo ongo nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo kairĩ-inĩ kĩa kaunti nĩ tuge hiya kĩna priorities tofauti no to priorities ndikuga nĩ maregete ũru tondũ priority mũno yarĩ horo-inĩ wa ũkũria makorobia na ũkũria na iria yarĩ priority no rĩu aya angĩ tondũ nĩ marĩranĩra horo wa kwandĩka andũ wĩra rĩ reke tũmonie njĩra. Okay, na nĩ maũndũ ona ndariga nĩ maũndũ tangĩ ta cheese gũthondeka cheese kwa nja ya area rĩa mbũri ĩyo nĩ project imwe nene mũno ngĩka atĩ na ĩyo kana tũbeca tũnini gwĩka atĩ na rĩu rĩ maũndũ maya mothe marario rĩ tondũ andũ nĩ mekwĩrĩrwo rĩ ndĩrenda tũmekĩre watho-inĩ matige to kwĩrwo andũ maratwĩrĩra ũndũ ũcio ũkorwo wĩ watho nĩ makorwo me watho-inĩ ũhoro wa gũthondeka tomato sauce insect farming kana ũraigua ũhoro wa insect farming na nĩ nyite thĩinga kũndũ kũingĩ mũno ndigwĩte insect kũrĩma tũtambi ona mũgĩkete thĩinĩ wa Inoro ngacia nĩ harĩ he ngi ciĩtagwo black soldier flies cirahũthĩrwo gũthondeka irio cia ngũkũ irio cia ngũkũ irio cia ngũrũwe to cut cost ya gũthondeka indo icio. Okay, rĩu maũndũ maya rĩ nĩmo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria no kĩrĩa niĩ gĩthiĩ tũraga nĩ atĩ njigua andũ makiuga nĩ shall create employment no gũtirĩ mũndũ uga tũkamĩkirĩtie atĩa we shall create employment na ũguo noguo mũndũ wothe araria
Ure magekatia. Tutaleta kazi. Mutapata kazi. No daratira how. No ne tulero tutapata kazi. Mwathurani nega murehera mawira. No daratira kura makoima. Taruri. No ndu matire ka atomoria. Tondu riri. Keke ndugita research. Andu ngi matika research. Taruka reke ngomakie. Kwire desha temporary wa Iran. Nigatha tuhomuka. Turahomuka. Kwire ndurachirete Iran. Yes. Wathi ku. Ni kundu gwe thayo muno gutire thena wana hanini. Na bururi mutongu muno. Na tongu. Murari gwika atia naku ni kwa maguta. Ta mena biashara njega muno. Guthietwo muno kinya kwendia macani. Kwindo citu ta macani mendetio muno. Okay. Riu ri tukicemania na investor omwe mwarafu mutongu muno akiuga ni kurehe 10 billion Kenya. Bia cia Kenya. Cia Kenya. Andu amwe ni Kiambu. Onio mugunda 1000 acres. Arenda mugunda. Ani 1000 acres. Ahade nyeki. Ndenaguo. Nyeki. Wina 1000 acres. Ahade nyeki. Ya kwendia Saudi Arabia. Na Kuwait na Middle East. Na akejira uhadi wa nyeki ya kwendio kuruku. Tondu rucio menda kurithia ng'ombe. Na matire nyeki. Marutaga nyeki Amerika. Akejira tukinyitana na inyue. Nyeki no irehe besha makiria pa eka ukira kahua kana macani. Yo ya kwendio Saudi Arabia. Ni muru serious. Muru serious. Na gimweria mari na ambassador witu wa Iran, wa Kenya. Na kune ko. Ali na ambassador. No akejira oguka woko 1000 acres. Na muru ko invest na dume ko invest no ngoni ka dume ko invest 1 billion. Tukura 10 billion. Okay. Turute project yo. Uri mauru tamasho ni mo tukweda. Andu meciragie uhoro wa mo. Na tondu migunda tunayo thini wa Murang'a ri ni turehe investors. Andu mone wira. Mundu ko ukaigerera mbeca. Yes, na ni mare mekumenda gukagwika maundu maingi muno. But we must have a policy. Na tugothondeka watho ucio tutanathie. Wakota ku attract investors moke. Tondu he kindu kimwe investors manegenagio nikio. Na ndikuga horo wa Murang'a. Gweta. Ni ma-county maingi. Ma-county na ndiari horo wa Murang'a. Maoka magetio mbeca nyingi muno. Investors. Mundu uraigerera. Ongo ni fulani ciagetio mbeca nyingi muno. Cia mahaki. Itagio cia mahaki. Trongo ni fulani ciake cia nyumba. Cia kigiothe. Mbeca nyingi. Magetio mbeca nyingi muno. No tukariane watiriri. Na hivyo tena patana investors. Ukirawe urena patana hivi. Todo ena kundu kuingia ngethie. Mwamuri toheria. Tigo thaitha. Acha gugithie Sudan. Wikate aguthie na henya muno. Guthie kungi. Taru ni joy kore andu na twenda kumaigucia muno moke Murang'a. Andu a Bomet ni matwarite ka cai wao ku Iran ndio ndirakwira. No rathi wathondekwo ku. Ni andu amwe ti andu othe a Bomet ni andu amwe. Na ni mathiete kuo. Magathondeka meka value addition ku makendia. We value added. Na kabudi cio cirio ku. Icio ni maundu maria atongireciria. Maundu magire besha, Nani kwa jana ndati wera speaker wera wakwa ni guthomithia andu maundu mutamaya. Tondu experience ite ngoretwo nayo. Ihinda riu riothe. Ndenda tuikirie. Ureherwo gikombe kia macani. Thank you. Tondu ni uratunora, ni uratukiria. Thank you. Ni uratuma nyone maundu na njira ingi. Thank you mheshimiwa. Thank you. Tuna mheshimiwa Nduati wa Kariuki, Spika wa kaunti ya Murang'a. Miaka 10 riu irorete guthira. Miaka 10 mbere yo ari chairman wa CDF. Na miaka 10 mbere yo thini wa bururi ti Murang'a wothe. Thini wa bururi. Na miaka 10 mbere yo ari mubunge wa Makoyo.
okire tuguthomithia muikia wa kura ubatie guikia kura yaku atia ubatie kurora ki by the way ri tutana humuka ri ni twaguthureire MCA yega kengwire twathurire ngwari horwama MCA ira twina ori no ndimaganie maita matatu magae nigetha tuhumuke 1 abere niega muno pio very good material ona magiro nuko mebunge good kana senate they are very good ayage one third ire gire ni gatagati-ini niega na ni maruta wira wao wega thini wa kiria average agatatu kore age atatu useless guy useless leaders useless MCAs yes kore matangihota kurehe undu matangihota kwariria undu na kaingi marageria ohende mari ohoro allowance allowance yes good akatomuka muroreri ni waigwa twathurire andu mithemba etatu twathurire good people tugethura average na tugethura useless